Aigithia a mugunda uyu wa Panaroma uria wihandite gicunjini kia eka 100 ri nyama koretwo na wagagu kwa ihinda riu thutha wa kwamukira kimenyithia kiria kionanagia mugunda wao ukirie gwitahirwo ni bengi ya family kumana na mathire ma muigana wa ciringi milioni 45. No riu muikarĩri gĩtĩ wa urithi Samuel Maina akiyumiria na guteaniria ndeto ĩno akiuga kambuni ĩno ĩrĩ na mũthingi mwega wa kĩmbeca na uguo aigithia matirĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa gũthangania. Urithi, it is as stable as ever, na ĩno nĩ discussion ikiuga ĩkoretwo ĩho nginya with our members ni mara understand harĩa tũrĩ na nikio igicokeria members itũ ngatho ndemere. Maina akiuga nĩ mamũkĩrĩte marũa kuma kwĩ bengi ya family ati matigũtaha mugunda uyu thutha wao kunanĩra njũng'wa na bengi ĩno. Andũ matirahota gwĩka transaction matwarĩtio kũrĩa marutĩte mbia, koguo he ũndũ ona economy tarahota gũcirculate mbia ũrĩa tene ciracirculataga, na ripple effect nĩ ati industry ya real estate ni affected. Kugerera irũa rĩrĩa rĩonetwo nĩ nyũmba ĩmwe ya mohoro gũkũ bũrũri-inĩ, urithi nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha thirĩ wa ciringi milioni 23 gatagatĩ ka milioni 45 ĩrĩa bengi ya family ĩkoretwo ĩgĩkinyĩra. Muikarĩri gĩtĩ ũyũ rĩu akĩũria aigithia arĩa makoretwo matakũneana maruta mao ma o mwaka ta ũrĩa maiguithanĩirie kwĩhĩka kuona nĩo macũngĩrĩirie thirĩ ũyũ kũhĩbanĩrĩra. No rĩu nĩ gũkoretwo na crunch ya mbeca cikaga kuma kũrĩa gwĩ source kuri andũ arĩa angĩ. Kwa mũhiano andũ aingĩ matirahota kũrĩhwo indo iria ma-supplyĩte thĩinĩ wa institution tofauti. Hĩndĩ ya mbia ciahingĩrwo cikaga kũ-release to the economy. Kambuni ya urithi ĩigithĩtie tabarĩra-inĩ 60 na iria cikoretwo na umithio, na uguo Maina akauga tabarĩra ĩmwe ndĩngĩkorwo ĩkĩhĩnga iria ingĩ. O andũ tumagayaga na family cia project. Koguo twĩ andũ 30,000 membership. Rĩngĩ project imwe ĩna andũ 100 kana andũ 200. Dynamics cia project iyo ti cia andũ 30,000, ni cia andũ acio maigirĩte hau, na nĩyo nyũmba ĩrĩa nini ĩciraga ũtukũ makorania tukinyĩte ha thĩinĩ wa project ino itũ na tũkũmĩsupport na njĩra ĩrĩkũ. Aigithia 400 nĩo maitĩrĩire mbeca-inĩ ciao mũbango-inĩ wa tabarĩra ya Panaroma. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.